na title deeds na thogora wa 499. Eni, uguo niguo kori. No tukurehe goko Jinja Farm muthenya o wothe uria ungienda na tugucokeria o gethe giko nakio. Site visit ni free of charge. Tuhore thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Makis Nevers Building, third floor, office number 7. Harambe! Aido! Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni tondu wa gwitikira riu ningi tuingira ikereka-ini riri kuria tukoragwo tukiaririria maundu megie mici na muthenya wa umuthi tukwariria ndereti iria ihinda-ini riri nyamukirite message nyingi muno ndereti igi atumia gukorwo makiuma nja wa kihiko na guthie gutharia na ndereti no ndigukorwo ngimitwarithia ndiri wika ni tondu mugeni witu Wanjiru wake amani arikite gukinya thiini wa studio citu ndwagethera muno maitu. Thank you. Nyuma hadu. Nuoneka. Ndikwiraga mundu ni yethagira gikeno. Umana na KICC. Kwina muini wetagwo Kenny G. Riu he kairitu kanyendete gakundihire giti kia VIP. Na theme yuma gold and black. Show sinake uwe. Amenya ni hindi. Karibu sana. Thank you. Umuthi turaririria ndereti. Ndereti tu kwambiriria ha. Ya atumia gukorwo magithie nja wa kihiko. Twambia haha ni undu rahanika fiu na ti hindi wambiriria wambiririe ri ni kahinda tondu ni njikarite gicagi na andu meciragia utharia wikagwo o tauni gicagi ri kwihire riu koguo ti hindi wambiriria nguririkana tugiaka na muthuri wakwa twabocirwo gwikira mbao mirango-ini tondu niho andu aingi macamanagia tukirwo na ni muramenya ni itharia niho ciacamanagia both men and women koguo ni ndatigire ni ndamakaga muno ngoria kari atia no riu ndoria aria tukiri nduguri makanjira urenda twike atia ni manyuire njohi muno na nie ndakima githeri kia nyeni ndina hinya ndendo njike ati ona ndari hota kuria uri ona tiga kuria ona rimwe ni akwa gukomoriri agakomathi to ni ethugumeire mutumia ucio akauga we no nginya agagethe uteithio no tatwire atiriri tondu ti athuri othe makinyuaga njohi ati aria tungikiuga ati ni atumia o mathia gutharia ni njio na kuri ona makoragwo momirire athuri acio manyua njohi no ni giki kingituma mutumia aume gwake ena muthuri ringiona mucio ucio ri ari na ciana na muthuri ucio na aume athia gethe gikeno kuri muthuri ungi ni umara amwe ni umara mari na peer pressure akorio ni ungi nduri wa umanja kori ngombe nduke gutware peer pressure gutire gikundi gitari peer pressure angi ni togo ni kuri ondio angi ni kuri maiguaga ni mathinikire mwiri tondu togo ngugite uria wa njohi angi athuri ao ni maregeire tauni ndainukaga koguo akarigwo ni waki agagithamba acogothwo agetikira riu utharia watumia angi makauga ni ciana ciakwa itikurarira kwina arume na wakwa ni aregeire tauni akauma na ndirauga tumetikirie no rimwe ni ukumarora ukona ma ni mageragira atumia acio na tariu angikorwo hikitio ni narcissist akuhinyagiria nginya ukeaga we agagutua zero agakuonia we nothing ucoke umena hau nja wirwo ni anje ugithie nima tondu nduri wona gikeno ringi mieri 3 no uyu ni mundu akwira ndugiuke ngugurire cai mukinywa cai akuria kwi mundu uri akwira wi muthaka na ndwirega kwirwo uguo uguo akamani oranjira na wani uria maria mahenia kama ndenda ngwirage uguo hingo ciothe you know gathie agi kuria kanitha-ini ni atwaraga mathina make sincerely yes tondu ni andu ehokete na ni tuonete ingi mahenetio akerwo ni mutungatiri icio daimono ikwenda kurutwo ni ndungata ya Ngai through sex
mutumia ucio ni naive akauga ko ikuma ni uhoro ucio reke ngoro so kwijira nyingi itumaga atumia maumagare na mathie magathari na ni wega hau wagweta tondu hari ndumiriri ndirona haha ngona mundu akiuga atiriri ati aya atumia ri metikitie ma pastors ao gukira muthuri wao na nikio marauma nja na ma pastors acio tondu mendaga guthie iguru amwe ni very naive ati ndungikararia pastor ndungikararia ndungata muthinjiri koguo nakwira no kuruta daimono na mwiri wake uga ni sawa ugekora ni watharia ugicoka kumenya mundu ora ni gukuhenia arakuhenagia tondu ti othega kuri ndungata cia ngai cia ma na ihoyagira atumia na makauma thina-ini no kuo kwimikora tondu ngai augire ngano emeranire na thawani kuo kuri othawani irahenia atumia kuu no nacio kiboko kia ukinjira no hagigakinya handu ati mutumia twiragwo ithuĩ ni twendaga na ngoro gukira muthuri urio kuona na ende one tu kindu kiahituka na ende no ndageria gwiciria ati gugigakinya handu ati mutumia ni atua itua ati kuma haha guthie mbere to munene tu mutumia ucio ndatindikiriirio muno ndagite wendo ucio kihiko-ini giake ithe tikio arauma tondu ndariona na ni akorongi uramuria ni uri wero uyu muthaka akauga ngai maya koguo tu athuri ni matindikaga atumia maumikiko athuri kwanja manarcissist na ndanakwira haha makunuraga ta gitunguru ugatigwo karia gathi-ini wirigitwo wiu na wari mutumia wa bata tondu ukaga gukucina ta gas ku gaslight ta makamutumia mu gaslight aumagarite na hau akerwo ni mundu ni muthaka na nikio na nginya angi marethambiria imundu na guku ciina hinya akauga tondu na mbia reke ngumuthe giki just for one service wendo na mau mangi makimwiri so nie ni ndirera athuri ona omokire mende atumia tondu ni mandiko athuri endagai atumia na inyo atumia mu mathikire no ingigwathikira ati angiko nduranyona ndi mundu no uranjira ndi useless agiginya muria muthiaga na ng'ania niki akwira ndungiona uthaka wa mutumia ucio amekumaliza ona ni mokire he na ndakuya muthenya ungi kuri athuri mari ya nyama iguritwo ni angi message iria ndirona haha ri atumia ni marageria gwitetera by the way na marauga atiriri hari umwe arauga muthuri wakwa ri ona ndararagorire no ni njui ndathiaga nja wa kihiko haya hari ungi urauga atiriri ndahingagiria mabataro makwa ta mutumia wake ni urona ungi akiuga nda providaga mucii na ngeyuria atiriri rege mutumia ri mutumia uria obitwo na muthuri uria obitwo ni andu ngurani no ria ona unduire-ini kana uria twarerirwo tuwiri mutumia akoragwo ethi wa muthuri twakinya atia haha wa kiama twakinya riri ngwirire peer pressure hari kamwe gacanuku karutaga ari angi ndikuhura ikundi no tene gutanagia ikundi cio gutiari maundu maingi maya turona mutharia na mundu watharagia ri tariu he mwanake ndandikite haitu buchari-ini gwitu gititu na muthuri ucio ugire atiri to ria kwire ni HIV ni akwenda kwirira tondu ni akoma na atumia ingi ene no aramaguragira thubu na tothi riu ngikiuria atumia mwakua ni thubu na tothi no mutumia ucio no igwa ni mugutu nginya kuma mucii ni onire mundu mukarimu uramuhega thubu na tothi na ringi ni onaga irio no mugate tu mugate akiwonagira viusasa gara kuria kungi hari kaundu ke hahai na ni karagwetetwo ni mundu handu hari mundu auga atiriri kugeria kuhingia fantasy cia mutumia wakwa nikuo gwatumire mutumia wakwa ambie guthie nja acha au no ndegane nake mutumia ungimuhunia umuonie mapenzi icio romantic foreplay maundu macio ngai ndagiuma I talk to them na maugaga riu ta wakwa kuma gia sukari aturaga uthore kunjira uthore ni ndi mwithi wake ama ni nguma so
andu ni maikare thi marie merane ni kimuthuru ucio angiheo tondu mutumia anjira uguo ndimuragia ni ugerete irio iria andu acukari maheo makagia hinya ndimuhe niki na ndahingiria ni mwona riu kwina tagovuo korwo andu no meherie tagovuo makugia a little heaven in their homes yeah tondu riri muthuri uyu nake ri ni arumirwo ni mutumia umagara gutharia ameria viagira ngoro ya tengera akwira na kuu riu ni turateithania na ni njugite kaingi that sexual sin brings poverty kugu hari andu hari ukathina marigo ni ate kurathi. Number 2, sexual sin builds a sexual altar in their home na mundu ucio ratharia kana ni mutumia kana ni muthuri altar no akagwake yo tharia no ikoyo ni mwana umwe niki kiragituma wikie mwana waku mathina-ini na ni mandiko marauga gakinyagiria ruciaro rwa gatatu na rwaki kutangiaria na ngome no uwi witaga ngoma gukira muraika uria wi bara utoi na no tuonete angi marakwa ni ukimu tondu araumagarire aracamania na bebe ndoge korwo andu ni marie micii merane ni ndu satisfyaga ukwenda njike atia he irio ciina hinya full stop. Ni muthuri wakwa ndamwirire acagure njohi kana nie agicagura njohi njike atia ni mundu oriu ucio ni mumagari tondu nake murevi ndari uhoro wa maundu macio ma bedroom oka komete akiuragia nduka ni moyo uretagwo so he has nothing to do with the wife na muiki uringi ona ni mwithi hindi ya karikari irehite muno na guku centrally anake ona magiteithio ni maithe makoero kaiti ria ndemete ina gicagi na kunijikirira kane ati ahikia kuu mararira to kana kare ahikire nako ndari aciara kangi no these women are human beings ni matungatwo matikaune kiugo ndenda guthomera message yaha ni mundu rauga nie ndina ciana ithatu no muthuri wakwa ndoi turiaga kana twikiraga u kana ki na akora ndugite irio akaria ahona akoria ndutire mbeca ku kana ni athuri ndirarehe nyumba auga mwanamke ni akili angiuririe atanaria atigio nake guturerera akuriaga niki kana ni arume mararehwo kana matirarehwo wiciragia mariaga ki na ringi mutumia wahuraga nguo itura akagurira ciana ciake irio akaruga na tondu ni ithe wa ciana ici akamuhe irio no ni waigua ni undu wa insecurity arenda gutuo ni arehaga andu it is very wrong na ni areire arume ni mokire marute wira tondu magutarite muno na themo uragutara kwina njamba ingi kuria ciina hinya irari ngima ya githii uguthirwo mutumia na ngwiciria hane haratucokia kaundu twaririirie ni kigi gikenagia mutumia mutumia yake endaga kwendwo utiri undu ungi nendwo anengerwo ndeto eo wega ata sadaka nake ane muthuri wega maendanira kuria ona uigua kiroko makirania no kuhoithia tondu mendugu no angi maraire makihura na mateke oriri so onao athuri ni marore ni kiciugo irauno ni atumia tumia ya marakenywa miru yo akabera draini ranywa ovatini riu ri ndona athuri haha makigeria kuonania maundu maria atumia mekaga na message iria nyingi twamukirite marauga ni ukoroku wa mbeca kwaga kuiganira na muthuri umwe na uguta atia ukoroku wa mbeca ni umuhete we umuhikitie ri ni umutigagira magana matano kamwira ici ni cia irio akorwo ndumutigagira ni ndiramenyire ona mama fuora nyumburiire aranjira arihagirwo services igiri kundu kumwathia wa single men akahura nguo na services icio ingi extras no aretikira extras niki tondu mucii ndarona akora niki mwana si ngukirite wega aitinda kukuria ka kwi nguo tondu muthe ni eremirwo athuri ngumoria mokire matige njohi matige uguta tondu ona ni magutarire matige marute wira
ndaragia ira na mutumia uranjiri uraigua riu ni arikitie ukagurira mundu nginya mutoka ndakuruta wira naguo ni atia marendo na warume aya no tutira justify guthieja ndingitikira tondu riri no ucio kirimu ngitikira agatharie gwake kugie na sexual altar no ucio tungira agatharie gwake kugie na sexual sin kurehe poverty tikava mwarie muikare thi njiraga andu ona umagarai muthi na Ivasha muthi muranie ni haratera muria nigetha muthondeke tondu gutiri andu tari justified na nikio maandiko maugaga mundu tharagia ndari wicirio is the Bible tondu irehaga maundu maingi mutumia ucio no athina kuo kena mukingo mutumia ucio no athina kuo kena kana agikaini atidaega kiuga kahana cucu wa cucu wa no de kumenya ni kao you know so he maundu maingi mokaga ni undu wo tharia na ingithaitha atumia handu hakumagara tondu no ucio ratharia nake niwe wa mbere ugugucambia na twiri atiriri ni kurikia turarikia Regina atwira mathani mathiu na njira nguhi muno ri no guko kwi mutumia wona gikeno na bado no arathija to ni arwanio na ni ateirwo ni peer pressure ona ria gwikwega no arathi ini hari mundu rori atiriri ungenyita mutumia waku na akorwo nima wina wira fiu ni akoretwo agithieja na agatharia ni akoretwo agithi na thuri na kuja no ari kihiko-ini wita muthuri ri ufati gwika atia kumucokia kwao kumuhura aca ndukamuhure tondu ni guthitangirwo assault mwitire athuri ungigwa ndu kumwenda ri no mune athuri mamucokie kana muikare thi na athuri acio akanio tau kuri athuri mauga ukana ni akanio kuri makanagio na ni ngoretwo na office mararekanira mutumia anyititwo bio agitharia ahera muthuri akauga ni undu wa tumundu turi ari tutikoragie nyina athire kureke turekanire na ngiko Ngai mwenyewe ni augaga arekanagira maria matunetaga karakuri wewe wage kurekanira muthuri no ariganirwo igikorwo kuriganirwo ndangiriganirwo ona Bible ni yugaga muthuri ucio mukomere na mutumia wake ndarihikaga no erihirie no anyita athuri tu atumia ithuĩ nĩ tũrekagira ona kũmũnyita agakwĩra kuga nĩwe na ũkamurekera tondu mathaa maitũ nĩ mathira rĩ ĩno nĩ ndereti tũtangĩrĩkia no nyende hihi ũkorwo ũgĩtara mũtumia wĩ hau nja na ciugo nguhĩ mũno ũkorwo ũkĩhe mũtumia wĩ hau nja ũtaro makĩria mũno ngũmwĩra Regina nĩ werũ kaũndũ mũtumia wĩ hau ma tiga gukiriria giti ugatharie the guilt wauma gutharia ikoragwo iri nene muno na gwiciria uhoro waku na Ngai no kona ta muumano na Ngai ugathi utwikite rebellious handu ha mau mothe ri cira na muthuri tiga guthie kurura acio rorura nao no maguikia nja niguo Ngai bari ya ngecu andu aitu matuheire muhiki witagwo Esther Tanie na njokeria andu akiruri ACK Church ngatho tondu ni matwamukiire muno kuria gwitu kuria mami athikirwo ni matuthikiire mami wega na tugithi Thanksgiving na manireire wathie inoro gatugeithia ndamugeithike muno ni tukenete ni inywe na inywe bari ya Ngecu Ngai amurathime ni gutuhe muhiki PCA makandara tuonane rucio kama kawaida terugurwa miriri ni ngatho muno ni tondu wa gwitikira guka kugayana na ithuĩ maundu mau ngakihoka ati mutumia wi hau nja no akorwo agithoma kaundu na hari undu wakorwo kigwetwo muno uhoro wigi to atumia mathiaga nja ona athuri ni mathiaga nja wa kihiko uguo ni kuga ati kiumia turorete muthenya wa Juma iyo niyo ndereti iria tugakorwo nayo na nigetha tukorwo tukimenya hihi ni atia tungika gutigirira ati micii itu ni yarugama hau niho tugukorwo tugitirihira maria mothe tugukuhaririirie hwaini wa umuthi gikwendithiria kiumia kiega na weekend njega nie njitagwo Wambui wa Macharia nake mutauri witu na njira ya ciiko ni Liz Wangari kiano tukumwega.